Rangwe no kaida kari ndenda gutwara tondu ni mathaa make murende atuyite mathaa maku mundu gwitwo Njenga Wambui iko hana tia rucini yes ni dona ni twakungwira piu Inoro at 18 ni mucie wotugino tano cio na nderwo wi umwe wa new signings ndi umwe waria masainete hivi karibuni yes na ni mucie we ukigua wakinya kuori wikuo muno na nguria atiriri watirite go transition kuma TV kwaja githungu guthie radio wabe urikane ni before then nida radio presenter kuria Family FM. I was the head of radio Family FM kidomi akena koguo radio ona neo joy muno makiria niguo ukira ona camera no mundu agithia gogo agithomaga na kurika na jingo ndaigwa kwindo citagwo jingo we promo we presenter mention na maundu mage maingi icio ciothe kurio ndirio rika link na o link nere kiria kiayo niguo togo kira feda na kwajia kuheana ngano yes niwe mukaga hwaini na mundu gwitwo professor na mundu gwitwo Waihura yes ni omanyitire guoko ndakinya mwena uria ni gia kou na ni makindwarite wega muno tukakimwira ithuothe twi mwena uyu ringi mwena wa TV tukamwira atiriri happy birthday nyuri muragimarire mwina miaka 18 ithuothe twi grade 1 ni hindi turathi grade 1 twina miaka 6 no turoka no muthenya na ikireka ria ruhea kabisa riu muthe tuhariririe kimwe na mundu gwitwo Waihura umuthe twina jabaira ya iria njoroge Waihura kwanja ni nderwo giuka ri ati wari mucona ni rio ni nderwo icio ne tho ciakwa nie tondu mugwi wotuko ndikokoria cia Wanjiku tondu turaikoretwo nake guku no ndoka haria gate ni ri yes gwiciria rifari ni agirite ga CD na ndikire mukiro ria tondu ngikirtwo njikare kaiya faini Georgia kurite kai ile side ingine ujoji ariku ya gari ku yes riu hagicoka hagioka Benjamin Wangari Benjamin Wangari ciaka ni uritwira riu ri ni ngicoka njikaikaire ngiona muturi wa Muiro riu no igwa niragutarira andu meho Wangari na Muiro muturi do rifari ni oka rifari agakoretwo arikia ga high school reke tugerie jaune ndo amatha manyu ndo kira gikoraga mundu oimite kuria matura-ini agoka Nairobi Benjamin na keri ari hivi we gicwire riu kwanja rikio nikio kia makiti ndamuonete ceceni ingitwari mbere no riu ndacoka ndamuona haria gate-ini niguo ni ndaikarie ndi mundu muinamu muno ndona my colleagues thank you muno reke ni undu wa mathari reke ndi mutigire kiharo mwina mundu gwitwo Njenga ni mathaa manyu ni mathiu muno makimuri no ni mukunjokeria mwaro wona cihanda thaa 5 ni undu wa mohoro asante ni garo muno na karibu sana mwiroreri witu rucini rwa umuthi ni tabadira ya kimuri ni ceceni ya Inoro TV matanya makwa tayari hothe muratwirora muri thayu tagu Michael Njenga o muthenya ijuga ni thayu jabaira muthenya wa umuthi hotoguo twakiuga ni njui macio maundu tugwithia na mbere tukiaragia thiini wa Inoro kuma ria tumite miaka 18 ni uhoro munene muno Njenga tugereire na ni ndigikwira turia ngikionete mahinda na umuthi turagithia na mbere na tabarira itu uhoro wigie maundu maria marathie na mbere Njenga na muno uhoro wigie ciana njurago ni arikarikana mutongoria wa mung'ethaniro akiuga gwikwo tweria to gutiamenyeka niki kiragithie na mbere na Njenga maundu matamane moka mbere ya githurano waganu moto ucio uhoro wigie ni megutohe feedback ageni atotwe nao ni maundu mari kumonete maiguite koguo ni tuko tukimanyita ugeni kaida atari haraya ithagumia ritu muthenya umuthi ni thimo Njenga 6 kama hariga 16 nginya 19 thimo 6 19 ekuti 13 hau auga atiriri kuri maundu mugwanja maria mwathani athoire maitho ma mwitio ururimi rwa maheni moko moragaga andu matehiti ngoro iria ithugundaga o waganu mutheri maguru maria matengeraga gwika o uru mutheri mundu urutaga uira wa maheni
na mundu uhurithanagia andu aria angi. Macio mugwanja na umwe wa mo niguo tuko tukiariria by the muthenya wa muthi moko moragaga nyoronire mwanake uroire ciana oragite makiria ma ciana mugwanja agithikaga ciana cia kuma miaka 10 guthie nginya miaka 13 oragite ciana ukarigwo mundu uyu niki kimutindikaga gukorwa gikondu tocio na njui ndagitari Susan ne agutwira meciria ma mundu toyo makoma mahana atia moko moragaga andu matehiti ngoro iria ithugundaga o waganu mutheri tondu ngoro ngikota kiuri no kirutia riu ha Njenga moko moragaga andu matehiti ngoro iria ithugundaga o waganu mutheri maguru maria matengeraga gwika o uru mutheri mundu urutaga uira wa maheni na mundu uhurithanagia andu aria angi. Haya muthenya wa umuthi na muthuri witagwo Ndeto ni atwira happy anniversary. Oh, thank you. Na atuthikiriria muthenya wa umuthi. Asante sana. Muthi ndina twamwitire na mutarani na muiguithania Njoki Nyanjui, karibu sana thina atawala ito yake muri nona ithuĩ turi andu akuiga kiriko natogire no muguka no kamuthenya wa muthi, karibu sana. Asante sana. Okay, geithanie no twe feedback kuma ira twari haha andu marauga atia aria waranirie nao ni maundu mariku ukoranite namo kuma ira twiriganite kiumia kimwe tu angi njitagwo Njoki wa Nyanjui na demo igwithania na ningi ndi mutarani. Kuma dauma haha ri ni ndagire na thimu nyingi muno. Imwe ni thimu igwe ni messages iria ingi ni WhatsApp. Na uria ndonire ni ati society itu andu aitu mena thina muno wa meciria na wa kuherithania. Kuri andu aingi muno anini mahikite makahika matari tayari kuhika na meka uguo makagia ciana of course. Riu ko ina miaka 18 19 20 no agia mwana kiuria wa kuhe mwana no wa miaka 20 riu mwana kicio ugutwara ku ona mwathi gwikara nake ri kahinda kanini mwana ke ne egutiga kana berie gukumi street we no urigia mwana uyu ri in fact de na message he muiri turanjurie kana njue mundu ungienda ciana aje unajua na ari serious atena mwana wa 3 years nena cia sister yake wakuire agitigirwo ciana igiri akauga ati o mundu ungimahe irio na marore ni we mundu urenda ciana niguo arodirie. Kuoguo kumagia na hau andu no mwaka aciari twambirie kwariria ciana muno nigetha matige kwihingisha na maundu especially ciana to ciana icio ni gucafa muno. Regi especially ithuĩ a Kristiano andu ni maugaga airetu amaririo ma abstain kuga matige gukomania na anake. No society tutigwetarie ndagika-ini ino so magikomania na anake ri no mage still kugia ciana ona matuika no mwaka mathi no mage kugia ciana nigetha ciana ici itige guthinika muno ni irateseka muno na tumia aigua ni araherithio ni mundu nake akabiria kumwiciriria uru na uria angimwika uru mwanake ucio nake muiretu he angi makauga ni njirirwo thi aingi muno acio miaka yo minini makerwo ni maenda kuingatwo mwanake akauga ndoka ndigagukore riu ri marenda kuika uru maenda kuyuraga. By the way ndari na almost 10 feedback ya andu almost andu 10 maranjira ni marenda kuyuraga. Umwe in fact augite avangite muthenya ucio twari Inoro last Wednesday avangite muthenya ucio niguo kuyuraga no riu ni gutuika overwhelmed ni murigo wa ciana murigo wa mundu akagia mwana atari tayari riu tungika atia ta ciari kwariria ciana citu itige kugia ciana matari no teithio muciari agakuingata tondu nake ndarahota mwana uyu muciari akuingata ugathi in fact Jegana David to the one case mwiritu ucio akiuga akiingatwo
ni aciari mamenye nanda aingatwo ri agithwikana kazini yake no mbere athiete actually Dainada athiete tondu stepfather ni amumolestaga muthuri wa mami wao ni enda gukoma nake akiura athie akihostwo ni kazini yake mwanake makiambia gukomania na kazini yake akigianda athie kwira showe makauga tiga uturehera giconoko tutikwenda kuigua horo ucio muiritu ucio anjirire ruwa akoma athire gukoma kibanda gukoma ganja atumia thoko maura hwaini nake agakomaga hau akweria kugia mwana nyina akimwita agicoka mucii acoka mucii mwanake nake agiuka akiuga reke tu ndimuhiki akimwoya athie na mwanake agicoka kiambiria kumumi street riu we anjire ni akinyite muthia arenda kwiyuraga ndarora ndirona ni haria kihumo gia kugia ciana kugia na arata na gwiciria hihi he indi tumeciragia ungigia mwana hihi ni ugu trap ni ukuha mwanake kinyako na maundu maria ma kinyakuhikie na riu no muhaka tumere uguo tiguo kurathie ahika athie kana thi gwikania na mwanake uyu munini ni maraherithio muno na mundu urio uraherithio even more makidia muno ni mwana kuoguo reke tumarute ke tuma educate matige gwika uguo asante hena muthuri hena mwanake witagwo Ndegwa Bull ajira witatawe yatawira haria UNEP niguo Bull na tutieregaine na uthiu ndimutuma kiamana ndakinya ni umwe ni anake mena ajogu ni anake njue makiria nini to ndaigwa mukiuga miaka koguo nani Kenya ona ndimoye maria nini nini nani ndimani arata kwa muno na nikitwe na Dr. Susan Gitau geithia erali aria twena thiini wa Inoro na ona ugitwire feedback uraiguire atu makwirite atia Mbere ni happy birthday Inoro Radio miaka 18 ti minini cio ni mwana ugimarite na akagia kibande gia Kenya kabisa ni gucokia ngatho muno reke njuge kuma riria twirigaine last week he maundu mega muno Njenga na Waihura mathiite na mbere ni tondu nginya ni ndikwiraga ni ndeithagia anake na iritu akuria Kiandutu ni ndirageire na mufadhili Pastor Joan Kamau wa JCC ya Thika arerutira na kanitha yake na andu a wendi mwega tawe nanie turoya tumwana na tuiritu 25 of them kuma kuria Kiandutu Slum na umuthi ni marambia mathomo makuheo mathomo maufuri tunyitanire na African College kuria Thika makuhota kumenya ati no ngoro ndi muthini no ngoro ndi hatikaine no to nginya njie no ria tureru umuthi mathomo maitu moko maria magikaga uru na ningenete muno ni tondu wa Inoro ni umuthi ona ni ndira Ngai ni wega muno ni tondu mundu no kihaho kwaria no mio mingi ni ria turahutia njoke njuge ni ndetirwo cukuru wa Our Lady of Fatma Kiriko Girls kuria Gatundu North ni Mrs. Keiru na Bold Dr. Gaitho wa kuria MKU na turagia na ihinda riega muno na iritu a cukuru iyo matana hinga na turaria maundu nginya mathini ndirona nginya arimu ni mamaka nginya aciari aria marari hau ni mamaka ni tondu aciari amwe ni magiukite anini tu sample ya tuiritu turia twahotire ugithoma wega ni ndari ko last year mataneka kigerio tondu arimu ni mamakaga arimu ingi ni mamakaga ni kumenya ciana hakiri ciao itiri wega no ngira mwarimu koro gatongoria kagira na niguo njugaga maundu mothe ni nywa ati ona namba ya airitu aria marahitukire Our Lady of Fatma irauma 11 from 2019 iroka 28 aria marathi university na ni iritu aria onaga nginya andu aitura na hau tucagini hau makimauga mahana kumeta maritwa nginya manene maria njugaga ti mega gwita ciana koguo na no undu wa haha hagikinjira ni ndaigua undu mwega na no nyende uke waririe aciari na ciana citu itanahinga tondu rui kuma ciumaga tugaga ni moyo no matiui njoke njuge
nĩ gũkĩte andũ aingĩ mũno wabici ona amwe rĩu ndiramahota koguo nĩndĩrenda counselors aingĩ makĩmenye rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ tondũ aingĩ mekaga ũguo mathoma na Gĩthũngũ rĩ nĩ kũrĩa thukuru gĩthomithagio na Gĩthũngũ rĩu mamenyerete gwĩka counseling na Gĩthũngũ no rĩu kũrĩ andũ aingĩ maroka acũcũ aguka ũkona mũndũ akauga na niĩ nĩndona he handũ ndahĩtĩirie mwana wakwa na niĩ nĩndĩrona he handũ itekire wega karĩa arangĩ makauga mawaria nĩndahona ona ndikwenda kĩndũ kĩngĩ koguo kũrĩ andũ mahonaga nĩ ithuĩ gũkorwo tũkĩgĩa na ndereti ta ici haha mũndũ akahona akauga nĩkĩo ndũire hana ũũ arĩa angĩ nĩ kuga rĩu reke ngĩkwĩre tiga mwaria niĩ nĩ kamũkanda nguoyaga koguo ndĩna mwanake ona ndĩnake haha na nĩ thengiũ mũno arehetwo nĩ brother yake na mũrĩmi harĩa ũrĩ ndũkauge nĩ wĩkĩte ũru you are a very young person nĩ mwanake mũnini mũno no nĩ aronire brother yake apostete maũndũ me magigi arauga thikũ ici nĩ maũndũ marĩa tũraigua rĩ ti wega gũcũthĩrĩria mũndũ na rĩu akoya itemi rĩu rĩrĩa nyina atoete kana ithe no mũrũ wa nyina ona ti mũndũ wĩna mbeca ndĩramwĩraga ona wakinya handũ aigua thabarĩ nĩ akũrĩ maĩ haha nĩ foundation itũ ingagĩrĩra tondũ nĩ mawarora mwanake ũcio rĩrĩa arĩho hau kona athiĩte arikĩire no athiĩ post social media no ĩti andũ ona ũrona social media kũrĩa Facebook rĩ nĩ mũndũ ũtarĩ na ũthiũ koguo no ũrĩa arĩkwĩrania na nĩ ndamũhoya mũno maũndũ maku personal maũndũ magwaku nyũmba tiga kũmanĩka kũrĩa tondũ kwĩ mamwe twanĩkaga nĩ mamaheni nĩ tũkũteretaga na Waihũra haha tũkauga ciana citũ nĩ irarora mũno maũndũ marĩa tũrekĩra Facebook wakinyona hau na ngari na rĩngĩ njũkire ndakora ngari yaku njenga harĩa nja koguo ndahũrwo gabica hau na rĩngĩ ndĩ mũnini ngona we nĩ wĩkĩte wega mũno koguo ngenda gũkwĩrirĩria koguo njĩra yothe o ĩrĩa ĩkaingĩra nĩ ngwenda kũhana tawe na hena ũgwati mũno nĩ tondũ ũngĩkĩrora kuma rĩrĩa wambĩrĩirie gũthoma nĩ mĩaka mĩingĩ nĩguo no rĩu nĩ tũrakĩona maũndũ nĩ matharũkire nĩ ũrona mũndũ arerwo na ti mũthomu mũno ũyũ kwanjara ona ndarĩkirie 8 ena mbeca nyingĩ ena gĩtĩ kĩnene ũyũ ona nĩ MCA wanyu nĩ MP wanyu ona ndarĩ degree no nĩ agũrwo na hakiri nyaga koguo nĩ ndĩrarora ciana citũ ngona twĩna wĩra mũnene mũno atongoria othe handũ twarũma we wĩ mũtongoria kanitha wĩ mũtongoria thĩinĩ wa cukuru wĩ mũtongoria o kũrĩa guothe ũngĩkorwo rekei ndĩmwĩre ciana citũ nĩ tũracihe mbica ĩrĩa ĩtarĩ njega na ũndũ ũrĩa ũramakia njenga nĩ tandĩ moka harĩa nginya mwana mũgĩ mũno warĩ na 400 gũthi na igũrũ arathi secondary ũkona nĩ ambĩrĩria kũnyita D mwana ũyũ ti wa D no nĩkĩ kĩrathi na mbere athiĩ thukuru rĩ ekwenda aingĩre dancing club ekwenda athiĩ kũu atuĩke nĩ ũrĩthia nja mũno nĩ ekũingĩra theater nĩ ambĩrĩria kũrap akiugaga ona ũrĩa githi ndarĩ mbeca nyingĩ mũno nĩ athomire ndathomire na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gĩthomo na andũ marũmĩrĩire gĩthomo no ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũthi gũthometwo koguo nĩ ndĩrenda kuga korwo twahota na atongoria aitũ piũ a bũrũri nĩ njiguaga ndĩna kĩeha njenga ona nĩ kũrĩa nyendete mũciĩ rĩmwe nĩ njiguaga ta ingĩthama Kenya ndarora ngona anga nĩ ta ithuĩ twahĩngĩcanĩirwo mũno nĩ maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩonia andũ na nĩ mamaheni agĩkorwo nĩ atongoria aitũ mũno a siasa nĩ ũkuona mũndũ arahenania wega mũno ũmenye mũndũ ũrĩa mũnini ndakoragwo hana tawe nani na ndakoragwo hana maitũ kana baba mũndũ ũrĩa mũnini kaũndũ karĩa kaugagwo mũthĩ karathi gathiĩte igũrũ nĩ koyagĩrĩra koguo nĩ ngwenda njuge ma biũ angĩkorwo nĩ mwendete ciana citũ atongoria maheni na nĩ ndakena nĩ mathomo maya mũthĩ nĩ tũtigei maheni especially maheni marĩa ũrahenania mbere ya andũ mũndũ ũyũ mũnini agagwĩtĩkia na nĩ ũramena rũciũ rwake ona ndũrarwĩciria na hanini tondũ nĩ tũĩ wega na inyuĩ mbegũ njĩthĩ agĩkorwo nĩ mũranjĩrorera ndĩmwĩraga agĩkorwo nĩ bũrũri ũyũ no ũgarũrũke nĩ inyuĩ no ti kwenda indo cia kũheo kana nĩ tondũ nĩ ũrenda gũikara maũndũ manene wambĩrĩrie gũtwarwo gacĩra karĩa we ũtagĩrĩirwo nĩ kũgera njugaga rorai andũ amwe ũkai rĩmwe na mũkoria ciũria mũkoria andũ ũkinyĩte haha atĩa wambĩrĩirie atĩa tondũ rĩu ũhoro ũcio wa kwenda nginya gũtongana rua nĩguo onaga atĩ andũ ona ithuĩ tũtiririkanagwo andũ aingĩ gũkũ Kenya akũiya kwanja ũrĩa wĩyaga indo itarĩ ciake athiraga ũguo no mũndũ warĩ na karũgano ta ka Wangari Maathai ndangĩriganĩra thĩ ng'ima ũthiaga America ũkamũkora kwĩ kamũgũnda ke hau kega kena mahũa rĩtwa rĩake rĩ hau
ugathie kuria China ugakora Wangari Maathai no we mukora wa guku na mukora wa maheni na maundu matari mega na makiria muno acio maroya ciana citu we muthuri uranjindorera gikorwo wina mwana wene ukwanja wa high school wina thina na wende wendirenda tuticambagia andu ukatuguteithie tondu mwana ucio wa muthukiria muturire one thing kuri marathie nao taru marahingirio ramwetereire muno ati niwo murihagira fees ko tangi muteithia na ndukamuhuthire uru atumia nao inyui aria muroya anake mwana wa mundu ni tondu hihi na thina ndarahota kuriha fees ya university ndarahota kuriha fees ya high school we handu ho murihire umuteithie ugecirio muhuthire uru acio nao mena ciana cie muci ciina mawathe tofauti ucio mwana reke ngikwire ena mawiguita maku na makwa koguo nginya uri otararia ni uri onaga nginya ni ararira na ni ukumurorothi wake ukone na kiha na ndirakena muno muthi tondu twina njoki na ni njui njoki ni kurikiria hau uhoro wa andu acio mahithaga ciana iria cina mawathe andu aria mathiaga makameka maundu moru mwana ucio ndari handu andikite marua aciarwo guo aciarirwo na wari athuri angi turaugire atiriri haha tukinyite mwana wothe uciarite we na hauja ihinda nirikinyu nikinyu Njenga nikinyu gatho nyingi muno Santi Donna already SMS sikuo please ask Njoki to call me with the ati ucio urenda kuheana ciana ucio urauga no kana kwi mundu ungiona ungienda ciana he mundu haha urerutira horo mimi ucio ungiakauga mimi Njenga nimefika mwisho saa hii na ngoja bibi atoke hata Pro Max niko nayo ndukamenywe tire bata wa kwiruta muoyo utige wirute muoyo utige andu guku ko urenda guthie niku ko urenda guthie niku ona akomatiga makiega ngara uyo ngakauga I'm planning to execute whole extended family. My story is really bitter. I need help as soon as possible. Ado mena thina no kiuria Njoki ni atiriri ni haha tukinyete wa mbere ciana ni irora muno kaigua ciana ni ciurire kana drone Hawaii kamia kaire na mieri mugwanja karaiyirwo kanitha-ini wa PCA na kyo kaigua andu mena mitugo mioru muno ta mwana kyo cio uroraga ciana ndaigua na ndari ararikia kuodania kuria guothe athiete agithikaga ciana ici na we no atwire no rutawira no rutanagia wira na civo muno koguo ciana ici ciothe ciuraga cirioka kurivotwo gwa civo tatu update kuhana atia na ni atia ni makinya mariku muroya na muno kwariria ona aciari uhoro wa gukorwo magizingira ciana ciao niturageria muno at the grassroots kuri gwa civo tondu mwana thi na andu a boda nyambende macokerie ngatho tondu nio monaga ciana ici muno makauga ni monire magithii uguo ni monire kana macoka ringi na ringi makona kana andu ana makuga magakare gwa civu ciana oka tugikahojiaga amwe ni mararia aria angi matiraria na ni ciana kuma miaka 3 karia ndonia kanini kari kindu gatakinyitie miaka 4 na kinyagio na teenage girls didrio na mwanake no teenage girls makareho moka tugikaranaga nao tukamahoji okohena namba ya thimu tukageria tugeta chairman ya nyumba 10 na cluster leaders tone mabati gukorwo moya andu ao tukamoria kaingi makauga matioi mangikoma toi mwana ni wao tumutwaraga borithi mutwara borithi nao makahura mbica magasambaza maborithi maria mangi in the area iria mukiri masambaza mwana ucio magacoka kugikinya hwaini mwana ucio atari arona mwene ni mamutwaraga Kasarani area-ini yo makamatwara riu borithi na nokuo kwi children's department gwisha children's me undu ciana igithia igakoma kou kamwira ene mokite he umwe ndinjiriga gutwara kana gatakinyitie miaka kau kanini gatakinyitie miaka na njiriga kakirego gwa civu
ngino kagethie kikarekagia bodithi kana kau nie kiria kia surprise ni ati mwana ucio ndari reported utie mundu waugite mwana ni agite na ni mukana kanini kari ka mwana na te kaumire o uguo gagithie na last time ni ndagwetire aige mundu etagwo wira mundu ithe wa mwana gokira rucini agathie wira nyina ringi ageterwo wira nake akauma agathie ndari gicoko hwaini ciana itigagwo riu ku protein ciatigwo ku protein riu mwana no awande no umeumagare na ona ndamenywo ni athire next day giuria inspector mwana ni aronire mwene akijira i mwana ri ni araiyirirwo kindu tha igiri cio tuko riu nyina riu utuko oka niguo kwirwo haiya he mwana okuonekaga riu agathie riu ku reporter ati mwana ni riu athie tha igiri ukamenya either mutumia ucio ine wira uma riu oka ni hindi athie ku reporter mwana ore ndawire last time no muhaka tuikare in community orea Hillary Clinton ega kwandika ibuku say it takes a village mwana ndareragwo ni mundu umwe toria twekaga he mutumega kunjira mwana wake ni ngethetwo thukuru ni fees no kinya kamuira kinyite mucie he atumia mamwitite nyina woria ndirona mwana hao hana waku niki atari thukuru uguo niguo twagirwo ni gwika mundu ona mwana utari wina uniform mwana urathie thukuru na ndari thukuru ugakorwo ugeta nyina ugeta andu kana we mwenye ugate responsibility ukauga haninyo ni mwana ni wao no amutware gwa cibu no mwana ucio no atwarwo bodithi nigetha acugurikirwo riu ugwati ukaga between onoria hihi umuoire luckily na igyo ndauga andu acio boda ni mwaga ciana na magacirehe kano andu a wendi mwega he umwe atwaritwo Githogoro cibu wa Githogoro riu akigwa mwana ni wa jurisdiction iria ngoragwo akireho gwa cibu ku hari andutaga wira akamurehe riu na agaeterera aka make sure mwana ucio ni aget help not andu othe makoragwo mariega uguo ti andu othega he uria ugi abduct mwana ucio riu ucio ni opportunist ti mwana eguthiete kwa hijack kana ku kidnap no ni amuona ni ona mwana ya tondu mwana ucio ni oneka riu kugu no muhaka tu reke tuge oro ringi onoko ni wira andu marathie please tiga wira mundu ndatiga ciana ciakwa hau cidorere mwana akiumagara cidorere na wandu ya maroya ciana ri oguo agweta mwana ki ucio ri counseling ni very important gukorwo kwi undu andu mararuru tondu mundu agitembao in the community andu ni mamenyaga na mwana ki uri arekona na mwana ki uri atindaga nyumba mwana ki uri atetiraga uguo ki undu kironania mundu ucio ti heka undu gatari right mundu ucio muribai handu one mundu na neguria okorwo ni ta vodithi maka act nao okorwo ni mundu tocio mwana ke tocio wanyitwo muno aria matoragite ati andu acio aingi tondu uyu of course in the limelight na nitukuona uria gwathie no he mundu nyitagwo ona gicagi-ini amolestete mwana mashira mau ni moragira muno na amwe warumirira ngori ati mundu he mwe wokire twicira hau avicire muiritu wari hau akija ati ya madam mutumia ucio ukite guthita mundu mairi ni uria ciana ciake cianyitetwo ngimuria no akijira ni o relative ngimuria ni kwa reportiro akijira atiri no ningi ni maiguanire amolest mwana masoka maiguana na andu ao uguo ni unacceptable tutige gukinya hau mwana uyu ri no etiwe wa molestwo ni mwana trauma ya mwana ndina thira mwana ucio last time ya ndaugaga ri Children's Act ri ni hete mwana ena right to protection mwana ucio ni ona we ndramugitira ithitio maragikura agikinyia miaka 16 17 social media ero ni mundurume oka akaija bathi agathie Mombatha kumiti stranger tondu arenda kuma guku tondu we muciari wake ndramugitira koguo hari undu aciari tutaragitira ciana enough muka kugitira ciana citu no ria mwana ke nake uranyita ciana akiuragaga ciana ciana itekete undu agiciikaga uru ri mwana ke ucio ri ni uteithio riku onake angiheo tene
early intervention o riria andu mambiririe kuona mwanake oni arate to ni mamenyekaga in fact behavior nyingi itiumagira oro uguo ni koragwo ho ukaripota mwanake utocio nigetha akaget help madivitari maito I'm not sure uria social services irutaga wira muno guku na last time dikana ni ndagwetire ni jikarite ruraya rwa America makiria ma miaka 20 miaka oiroterete akwithate itanacoka na guku we mirongo ni na kuguo ni njui mawatho na kuria in fact andu a Kenya moka kwanza arumeri ni maugaga guku America kindu kiria kibata muno America ni mwana mwana ni agitagirwo na njira nene muno in fact ona wewe muciari nona mwana ucio rathi uguo na mwana ni athire orura ati mwana ni orire mucie we ni ugukonyitwo ugukorwo ni andu metagwo CPS metigiritwo muno Child Protective Services we ukerethe mwana ucio arorite ugikate wiko we acoke ni mari followaga random kukuku murango karibu magoka kurora mwana ucio ahanate mwana mwa America ni protectagwo muno second day ni mutumia nake wahura mutumia ta 91 oka we mundume ni kwamba kwirwo wabe ume wabe umohe ona ikone fitina tondu rwe niguo ka farakano no riu ri mwana wa America ni agitagirwo muno na guku judiciary ni ri watho na judiciary ni ciraga wega macira maciana thina ukoragwo between the crime na gukinya mbere ya jaji haha in between kuiguana ku mwana waku ni amolestwo we muciari ni waiguana no ria wa molesti mwana waku haya mwana ni atwarwo borithi hihi borithi ri itina thie na mbere na prosecution ya mundu ucio in fact covid kwina thina muno tondu gutire na cero kuma covid yoka cero ikiyura koguo mundu na nyitwo ri ona mahitia ta mauri akarekio ndegutwarwo igotini immediately no mwaka riu macira ta maya maciana maseparatwo undu marathie urgently kwi jaji ni mamaroraga makinya igotini how in between ho riu tukwendwo to push kana na legislators yaitu andu aya ma thondekaga mawatho abunge aitu abunge aitu ni ma push ati cira wa mwana kwage kugia na maundu mau in between ati mwana dana mundu ria wa molesti mwana dana twarwo mbere atirere ndagitari tekiona twehere njenga ona hari ciana tukiginya ona kuri andu agima hena ga case ke haha njenga ndandikirwo ni mundu actually ni an assistant chief the itora fran ndage gweta muthuri agathia akanywa wa munyota anywa ri ni kuroira akagwa akagwa ku au kagashugurikirwo ni mwana ciarika ria ciana ciake ngucia no anyita ari horo wa Sodom riu gukanyitano na gukathitano wathitano riu ni cira wathie kwi borithi matwarwo ri muthuri akoiga we ndekwenda macira macio kwenda arihwo tondu mwiri no wake jagati kana waigua macira maya maranjira ndire ngedeka statement guku ri ni ndi hai ni mwiri no ngari wanyuiti wakwa ndihwo akarihwo 5,000 yini tondu ona aria mekire guo ni manyititwo ndu maundu ma ni moikaine na nyumba 10 imwana cia wana muno yaruire muthenya ungi kauta wira ucio no akauga we mwiri no wake arihwo no horo ucio thiri wakora kwina maundu macio ndagitari marekeka thiini wa society no gwatuika tondu andu mena maritwa ni marenda kuhitha maundu maria marekeka tuguo agweta maheni
ati nduramenya ona cio ciana iracemania nao na waganu muingi Njenga urekirwo thimu-ini ici ici na nä ngå thomaga kawatho na nä njå muthuriti Mucheru na Matiang'i nä marä rora maå macio harä maå marä a Njenga mabatiä gå korwo magä thiä na mbere thä-inä wa thimå ici nä kuonaga ta rä u ta China kwä maå ndå å tangä ona ndirä ngugu kå atä wakorwo ta bå rå ri ta Kenya Njenga nä gä tumä ro you can do anything like cyber bullying no wä ke no recruit nginya waganu wothe na muno muno ndeto iria Njenga ciena thina nä atä mwana wa kahä rä u kä rä a å batiä kå makioneka atä nä wanyitwo nä arume agima tani atä recruitment ona horo ingä ciana cia irĩtu ti necessarily atä athiĩ kuona gĩcamba kĩa rika rĩake tiga arume atä ona airĩtu angĩ kana atumia arĩa akũrũ marenda kũma recruit a very evil society ndagĩtarĩ tũkũrutia kũ maũndũ maya tondũ ithuĩ twĩkuo kwa ihinda rĩrĩ nĩkũ na ti atĩ Njenga makanitha-inĩ ti atĩ ciũngano-inĩ atĩ gũtirĩ kũndũ safety mawĩra-inĩ atĩ nĩ hĩndĩ Sodom na Gomora yũkĩte it is here with us atĩ no hĩndĩ Ngai atigĩtie Njenga hanini karumbeta kahuho agũthiĩ jahanamu mathiĩ na agũthiĩ kwa Ngai mathiĩ hau nĩho ndagĩtarĩ kwĩ mũndũ ũrĩa ũraikara thĩ inyuĩ mũthomaga gĩthomo gĩkĩ kĩnene akambĩrĩria gũtuĩria maũndũ marĩa marathiĩ na mbere akaheana recommendations akaheana mawatho thĩinĩ wa thirikari tondũ maũndũ maya mekuo ndagĩtarĩ nĩ gũkũbatara njamba ikũrũa na njamba ndauga haha nĩ atumia na athuri anake na airĩtu na atongoria na nĩ ndamwarĩria inyuĩ atongoria kanitha nĩwe mũndũ ũrĩa ũtakosoagwo mũno nĩ mũtongoria wa kanitha no nona nayo kanitha nĩ ta twachanganyikĩirwo tondũ gwĩ kũmwe gũkoragwo tũkore one ndũramenya nĩ nakũ gwĩ thunagogi na hekaru thunagogi nĩ kũrĩ wonjoria hekaru nĩ kwa gwetha muoyo rĩu ngwĩciria nĩ mũciari we na mwana waku na we ũhutĩtio nĩ mwathani gwĩka ũndũ ũkĩwĩke rĩu reke nyambe njarie ũhoro wa kĩũria Njenga oririe mũndũ ũyũ ũreka ũguo akoraga kamwe kana kangi na ndaramoraga ũguo aramba akamaganĩra kamahũthĩra ũru agacoka akamoraga ndĩrenda ndĩmwĩre ũcio nĩ mũndũ mũrwaru mũtwe na nĩ ndakena nĩ tondũ Njoki nĩ auga mamenyekaga tene nginya aciari ao nĩ mamoĩ nĩ manyitaga nginya tũcista twao nyũmba nĩ moĩ he maũndũ mekaga me magigi nyũmba na haha nĩho ndĩrauga atĩrĩrĩ nĩ tũkwaria ma tũtige kwaria maheni nĩ hekumĩra aciari mekuga ndiramaka reke nyumĩre njarie ma nĩgetha bũrũri ũhone gwakwa gũkĩhonwo na kanitha naguo hone nĩ tondũ Njenga nginya kũrĩa kanitha-inĩ tiga ũguo ũragwĩta hau atĩ atumia na athuri onao marĩ o kuo ũkaigua mũtumia arauga rĩu niĩ mũthuri wakwa njikaraga nake tũrĩ ona no ciana tũrarera no niĩ nĩ njũĩ mũthuri wakwa nĩ mũthuri wa Kamau kana wa Gĩthĩnji kana na ti aya magĩkoragwo Inooro no marĩtwa ndĩragwĩta no rĩu nĩ ũndũ wa kũhitha thoni na gũkorwo kũrĩrĩra ciana atumia nĩ marĩragĩra ciana mũno no nĩ ũgũthiĩ nawe wĩigue mũthuri ũrakwĩrwo ũguo rĩu ithuĩ marĩa ithuĩ na nĩ ithuĩ mahotometie mũno ithuĩ atarani tondũ kũrĩa nĩkuo mokaga gũkĩmauga nĩ tondũ nĩ aramenya ndekugwo koguo maũndũ mau ũragwĩta mekuo mũno mũno na nĩ ngwenda mũciari wambĩrĩrie kwĩrorera mwana waku tondũ we nĩwe ũramũrera nĩgetha rũciũ tũtikamuone ta mwanake ũyũ rĩu tũronio ũragĩte ciana makĩria ya 7 na icio nĩcio ciana iria tũrauga nĩ irora kaigua rwĩcambu nĩ kwora twana tũiganona ĩkũu kwa Njoki kũrĩa kũngĩ mwana orire ona arĩa angĩ matuĩkire nĩ morire na makĩũra kaimana ona athuri agima amwe marora tũtiũĩ kana nĩ gũkinya handũ akinyĩte akauga ndĩkwenda gwĩtua rĩngĩ tondũ nĩ arenda kũhikio nĩ ithaka njĩtagwo Samuel ndĩrenda kũhikio nĩ ithaka koguo nĩ tondũ nĩ ndĩrona nĩ nemirwo nĩ gũikara na mũtumia wakwa rĩ ngakĩhithania ngora ithuĩ tũrĩ andũ mombĩtwo na mũhiano wa Ngai
no ni tugarurukite. Koguo mwanake uyu ndirenda kuga no cio mwana winake nyumba ni kuri kana konanagia ginya ke nyumba ge kanini muno gataninite ginya miaka 5 ni karoya gikombe kana kahiuga gaikiria karia kangi umenye riu kauge kanini uguo na tiwe gukahura tondu ungienda kumenya mwana ni uramufundithia ururi ungikorwo ni uramuhura muno kumukuma ni muraro wa mbere yake na maundu maingi ukona acokera umenye we niwe mwarimu wake no angikorwo wi muciari ni urona ndwikite mwana waku maundu mau mothe ona mutiro agakwanyu umenye riu mwana ucio ni tombo wake brain yake ndirahura wega nacio ni wonaga maneneha tumetaga psychopaths ati no eke kiundu riria areka kiundu gia kuhinyiriria mundu uri ungi wina muoyo nikio kimukenagia muno taru mwana kiocio mureyuria ati ndangigwa thithi utire hindi yo arathia kamathinja akameka maundu mau mothe niguo araigua kenete muno mundu cio kweri ni tuhanaine mundu cio ni murwaru mutwe no ndirakwira mambagiririo haria mucii mambagiririo haria he jirani yaku koguo ni hakinyite handu tukambiriria kuga rekei tutige gukira rekei tuge haya ona uria ndiraiguire ndagitari auga haria ari mena njokiri kana gaka niguo ndona kahana na mathi ginya secondary me ginya primary ni marika maundu me magigi ukaigua mwana we primary ri ni atheca mwana ungi na kahiu ndukone tari undu wa kawaida ti undu wa kawaida na njoke njuge ni kuri ciana ikinyaga handu igagithoma kuma kuri ari angi acio ni ana maikaingi makinyagia miaka 9 10 na 12 njenga riu acio ni oturauga horo wa peer pressure na kuri aciari mareraga muno tau ndirai na muciari na ndiramwira ndukamake riu waku tondu ni hindi aingira kaundu gaga gwika tu maundu uguo gucenga form 3 na ndari akorwo na maundu maya ri ucio ahonete taira koguo acio ndimeraga ino ni peer pressure na wa mureheri tumuteithagia tugaga ni crossing over ndibateithagia ngamera now your identity crisis is over you have crossed over itondu thangi ni hindi araheirwo gacohi aranywa ni hindi aragucirie gapangi no kakauga ndiraigua njiguite uru muno kwanja ni uria cieri akwa mena stress uhoro cio na ndingewenda ona maundu mau ma lesbianism na nikio ndirauga atiri na gayism aciarire marorio muno haho he mundu rauga ati lesbianism pia in schools it's already ni kama imekuwa legal sasa na niguo ekege kwira ni taguo kuhana njenga na ni undu wina kieha muno no ni ndakena ni tondu Waihura ni waria na banene ni iria ni ndioneire ni Wambui wa Gitau wira-ini wakwa ni thimu ici tondu thimu ici guku gutiri watho mundu agikaga uria kwenda guku Kenya aikio ndirakwira ngoro mundu no wake hake hari iguru ndathi guikaraga haria ndimwiroragire ndi hari iguru ni tondu gutiri watho China nia na nio maratuhe thimu ici njiriga guthi kwao 2017 gutiri gugu na no gugu gutikiri kindu itari guku gwituri na ni ndahoya muno pio na ndagwetete hingo wengi andu aria moe na kahinya aria me thiini wa security aria me thiini wa ICT aria me thiini wa communication tutikemenye uria tugukihota kugitira ciana citu ni tondu mwana uyu riri arakura ni very curious ni enda kumenya na we no urege kutap tufica tu twa wana matari nguo no no ukurora uguo ne uyu ti wana ndina mawira mega ma kuruta uhituke mwana uyu munini agikorwo kwanja ndari onetio mutiaragia maundu maya mucii niki gigutuma ndagatapu hau na ndina omokaga haria ukaigua mwana ucio akinyire handu tondu ni atwikire addicted wa pornography oya gathimo ikara uguo nako utiri kindu kingi arahingura ni mbica icio agaciona na iria ciekuo ni iri kuru Waihura turonio ciothe koguo anake makona anake magika maundu mau ma urathoni airetu the same na makona ni wega koguo athie hitirio ni kamwana haria na gukihitanio ni kwama nikio rona andu matiri no horo wa kumiriria ni tondu riu riria wekwo kaundu kanini werwo ni twamenana we are no longer together akauga atirire ona maboys si wazuri afadhali kukua na magirls na ithu aciari no turakimera ugeria undehere mwana guku ni kama muiretu eke anything ndakagie nda agithi na muiretu uri ongiri ni anga gukugia nda ndekugia nda riu ni wega tuge atiriri tutige kwihitha kanitha-ini ni kuonaga twathi tuikara uguo mithigiti-ini tuguya tukaihurira kuu ndirauga makinya kanitha ri tafadhali na ndirakwa nengenagio ni makanitha maria metikagira majenga makauga reke itwarie sararuku ni tondu ciana citu ni irora na tondu maundu maya mekuo tondu riria urona andu itura-ini magika maundu me magigiri ito meguthi kanitha koguo kanitha ni ukire
na tondu Ngai ugaga atiriri we kwanja ngwamurite nugetha undeithie kuruta wira wa andu aria nie ndehete thino we gutwiro gwaku ni gwakorwo gwi kuritu koguo ni wega njuge kanitha na ndiri na uru tunyitanire na inyuĩ tatarani rekei tuke twarie tondu na tuteane wira na mundu wake ni tondu angikorwo nie ni hetwo ngaheo kiheo ukahacoka ukaheo ugathomera ru ugatwika wini ni urahota ginya gacira njiraga aciari niki gitumaga ciana cianyu ciuke cia ngorani wambui wa gitau itari mukuru uguo muno tondu mundu endurerete anake na yitu anene ni guka kahe thiri iria we atarakwira ta muciari niki kiwikirite haha gatagati koguo thiku ici ni ndirakionio ni aciari aria ndireta na ni muremenya na ni thengio muno tondu mwiui ngamwira muke murieri tondu athuri kaingi nio maregaga guka makanjikiria atumia rugamira ha nikora kathoma kanyamo gaka thoma Shiko Njuguna ni umwe uria witu tunakuwa nake Inoro tucelebrate miaka 18 aje atwandikira aratwirorera no akoro ari ina a mall the Leafy One koguo ni kuga ati ni kundu kwa itanga ndugithikiririe ndaci haha Njenga ati kamwana kanini ri mena nyina ngari-ini no ngari ri matigaga ithe thutha akireha anyita no ru kahiri is very aggressive tone karenda ngari hinguru na nyina ndarahingura ni nete kaheka ugeta nyina open you idiot ndiwaji kwaro igaterere araina ina hau aririkana ati they were brought up by their mother magishurio na mukanda ugakoma utarite ugaikio itara mathaa mugwanja wenda ukue na ngonjigo na ti uhoro na muthenya ungi ugathie cukuru no utarite no tethambite. What is happening? Tugucokia kenda ikemwe tondu na haha no ndrona nyingi andu marauga ati please help me my husband aheaga ciana akundagia ciana njohi ingika atia atige niguo maundu maria andu mareka kuria micii gukorwo githukia mwana waku ni mwana waku urathukia aigana uguo tabarira ya Kimuri reke tuikirie.